Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa Mbale ya Marigu ni mwihoko wakwa ni tena bukorwo subscribe no share no comment tukwiraga iyo no njirire ngituteithiriria gutigira ni twathi na mbere uko tugukinya na njira yerekereire na tugakena muno ni tondu wa support ire ukoretwo gitunengera ni wega na ni wega turanyamukira imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Stanley's Haven kundu gwitagwo itura ria Mukuyu Murang'a County kilomita nini tu kuma tauni-ini ya Mukuyu wingiriro hanini tu hau niho Stanley's Haven ikoragwo iri guku ni kundu kwega ngioka urehe family yaku kwina camping site kwina swimming pool no rehe magongonoro mothe guku to ni kundu gwa bata muno kwa goro muno macere ni getha ukorwo kimenya hihi motungata maria makuheaga tukurehagira tabarira cia gugutara gukuhigia gukuonia njira ona ingi cia gukuonia andu maundu makoragwo makigera thiini wa uturo nona thengia ukorwo makigera maundu macio mothe makagukua ngoro mena mwihoko mate maundu mothe no makagirira ngakunyita ugeni ni getha ukorwo hamwe na ithi rugano ndina ru muthenya umuthi can you imagine mutumia umwe akigera miscarriage ya mbere ya keri ya gatano ya mugwanja ya 10 ya 11 ona makiria 15 batari okuona na hinya nerigiri ati maundu mothe ni mekwagirira macio mothe nimo tuko tukiria muthenya umuthi na gakunyita ugeni witikire ukorwo gitwana hamwe na ithwi uthikirie mara tukuhaririirie tondu nawe wi wa bata karibu sana gakunyita ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi karibu sana nigetha tukorwo tukiaririria maundu maria me mbere itu na gakunyita ugeni wi mwega uhoro waku Joyce kwega fio ni wiruragira Ngugi wa Karanja MC TV in fact jigwa kigania muno tondu sometimes ni udaraga muno yes ni uthikagiria tabarira citu ciothe na ni witata wa murio na kukaro thank you karibu sana ni tondu wa gwitikira guka gucerana na baraniri hamwe na ithi hihi kwanyu niku ni guto ni Ithanga kuri Ithanga kira handu hetagwo Kirathani no ndaciarirwo guku Nairobi mwikari wa Kanairo ndaciarirwo Pumwani which is mam nyokire haikinya handu hangi tugutuga nitugucoka mucie tugucoka riu twatuire kuri Ithanga haikinya handu maica makiritoha muno cukuru no ni cirakiriho so ni ekota na macio mothe na maimamu nyokire I pass which is agitutora children's home I was raised in children's home in Mathare wa children's home like yes ndatori children's home tondu twari ciana hinya the which is so ni hari na to ndio mamu wanyu apas okay pole sana apas then shosho akiona ari na aditi agitutora children's home getha gitigo na aria mari anini yakwa yes so we went there we stayed there we tuikara ku Mathare children's home itago the Good Samaritan na ikoro antini rerera tukwendete muno tuikara ku tugithomera ku tutiarekirie ni undu wa maundu hapa na pale na tugikura ni undu wa Ngai ni mwihokeku urikura mundu agikinya handu agituika ni aguthi kwihasurira na kuri hapa na kule na tugituika ni kwihasurira kihaso mundu agituika ni ahota kwirugamia at least a little bit wikinya 27 witika ni gwa corona na haro na Mathare kwari kwa affect muno maundu maria wambiti mayo kama kegwa mothe utugicoka ningi children's home yes riu hidio watiga githomo no wambia kuhacuri ugucoka ukakuhikira mwaka uriku ndokire ngihika 2012 2013 mweri wa mugwanja atumia mwememore mundu arikana nginya muthenya uria hikire Ngai gutwenda ndaika 2013 mweri wa mugwanja we stayed ni ndohirenda kuri how 2013 which is December no juge ni arikana ria ohirenda ndohirenda Ngai ni andeithire kio how December ini ngikara ngige my first born son September yes riu no wagia mwana waku wa mbere na maica makigithie na mbere ata mutumia ule kahinda ka tuko tuhetwo tuikare miaka 3 ni undu ndekitwo ka cesarean kure Kenyatta thibitari tondu mwana ko ni atukite ni amienda na nona yari emergency tondu ndari ka 2014 how September agitari cia gumete kuria riu nona yari emergency so ni ndathithirwo
na everything was okay. No kigĩa mwana oro na wega. ngĩgĩa mwana oro wega na ngĩongithia rĩu nĩ kĩbĩcĩ kĩnene mũno. 2014 ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Mĩaka mĩingĩ mũno. O ta ũrĩa mũtumia ũrĩa ũguĩte gabe hau harĩ na distance ĩrĩa twendaga gũtigithũkania ciana ciaku. So nĩ ndaikarire 2014, 15, 2016, 2017 ngĩoha nda ya mbere na nĩ twakorirwo twoka na gũkũ mũciĩ no ũrakĩrera irĩma cia gũkũ ũrĩa cigũgwo cihana rĩka 2017 kwaurĩte mbura ĩmwe yarĩ nene mũno so ngĩkapilika ciakwa cia kũu mũciĩ nĩ ndatuĩkire nĩ ndagwa ngĩnyoroka ngĩgwa na nda yakwa yarĩ na about 2 months na ndagwa juana maybe nitakuwa sawa ngĩikara the next day nĩ ndambirie kũbleed nĩ nderie my husband na nĩ amakire mũno tondũ no me ona kĩmũthuri angĩrora kũrĩ nĩ mũigua mũrĩ machoke tũgĩikara hau na kĩnjoya kĩndwara thibitarĩ ndathire ngĩthambio that thing is very painful ndathambirio na ngĩtuĩka nĩ ndacoka na mũciĩ rĩu ndera nĩ yaima nĩ ya mbere nĩ yauma 2017 kĩambĩrĩria I gave myself 2 months ngĩoha ndenge ĩyo nĩ yauma I gave myself 2 months no tuge atĩrĩrĩ rĩu ya mbere nĩ yaima ũkĩhe mĩeri ĩngĩ nĩ ũkuha ndenge nĩ nguha ndenge nawe gũthiĩ atĩa onayo rĩu kuma ka distance karĩa ka mbere ĩyo yakinyire 6 weeks na kumania hau nĩho nda ciakwa ciambirie kumĩra 6 weeks kĩũria rĩ ya kerĩ nĩ kuma nĩ yaumire yakinya wiki 6 hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ gũthambio hĩndĩ ĩyo nĩ ndakinya thibitarĩ rĩ nĩ ndakinyire na ngĩthiĩ ngĩrorwo ngĩtũmwo mbica ngĩrwo it's a complete abortion koguo nĩ eruta yothe tondũ ndakĩhũrwo nginya mbica na my husband nĩ augire hey through it's okay na tũgĩtuĩka nĩ twacoka mũciĩ rĩu ĩyo nĩ ya kerĩ rĩu nĩ ũkũgĩa ya gatatũ nĩ ngũgĩa ya gatatũ the same year hau ndiaheire kahinda kanene mũno tondũ no me uko na ile ya kũgĩa mwana kupata mtoto so nĩ ndohire nda ĩngĩ ya gatatũ the same 6 weeks igĩkinya nĩ atĩa waiguaga hĩndĩ ĩyo 6 weeks rĩ nĩ yambagia kũigua nda tarĩ gũtinangĩta kanyũi uko ndani tarĩ gũtinangĩta kanyũi ũguo rũrũ karuka gũthĩra na gũkũ ng'ong'o gũthĩra na gũkũ ng'ong'o ningĩ ũgaikara nyingĩ rũgo rũgacoka na gũkũ wakoma rũcinĩ wokĩra waiga kũgũrũ thĩ you found yourself uko chini the way yani kitu imetoka tu pa yes rĩu wakinya nda ya gatatũ rĩ yaima rĩ nĩ wecirie rĩngĩ nĩ gwetha ndagĩtarĩ kana nĩ mweciragia thĩna nĩkĩ tũtaikarire thĩ na my husband na kĩnjĩra nĩ tũgũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ which is tũgĩthiĩ thibitarĩ tũkuhĩrĩirie ĩrĩa hakuhĩ kũu nĩguo twathiĩ tũkĩonera ndagĩtarĩ na gĩtũ advice kwĩ ndagĩtarĩ kwĩ ngaina ũmwe twathire kwĩ ngaina ũcio nĩ atuĩkire mũndũ akũni discourage mũno but nĩtwacokire tũgĩcoka na mũciĩ discourage na gũkwĩra atĩa nĩ kũnjĩra nĩ harĩa maũndũ anjĩranagia ũkora ndaragũtiriti na gĩtĩo kĩrĩa ũbatiĩ na mehe ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ anawe mwenye uma mũrwaru ndagĩtarĩ akwarĩria ũkĩigua nawe mwenye nĩ wahona so nĩ taikarire ngĩoya ikinya rĩngĩ ngĩikara ningĩ ngĩhe mweri ĩngĩ ĩrĩ my husband ngĩmwĩra ndũndũ nĩtwakira ngaina ũcio ndagũteithirie no he didn't help me wamuthika yakwĩrire atĩa nĩ mũndũ ani discourage mũno akĩnjĩra we ndũngĩgĩa nda we rĩu na harĩa ũkinyĩte we habatiĩ gwĩkĩra IVF you see kama ndekĩrwo IVF nĩkĩ na ndĩranyita nda kana ũraiga ndũgũkĩgĩa nda nĩkĩ na nĩũroha nda na ndingĩgĩa nda akĩnjĩra rĩu we na kĩrĩa tũronania mũthuri waku rĩ mbegũ ciake rĩ itiraruta we ngĩmũria nja mũthuri wakwa mbegũ ciake itiraruta wĩra hoĩ na ndĩranyita nda na nĩ njiarĩte nginya mwana wa mbere na nĩnjiarĩte na my husband first born wakwa akĩnjĩra we kĩrĩa nafaa kufanyiwa kitu inaitwa IVF ndamũria nĩ sawa na ngĩoya indo ciakwa ngĩtigana nake nĩ ndainũkire mũciĩ ngĩkĩra my husband ũrĩa ndakĩrwo my husband no kĩrakirire
tondũ nĩarigwa kuga atĩa. Rĩu tondũ nĩakĩrĩ handũ nĩakoragwo na gakiriniki somewhere rĩ, ngĩmwĩra my husband handũ ha gũtinda tũgĩthiĩ kũrĩa tũragĩthiĩ kũmuonera rĩ, why don't you try harĩa gakiriniki kareka atĩa. Ũguo nĩkuo gwatuĩkire was Ũrĩa the same guy. Ngaina. Yes. Ndathire ngĩmuona. Rĩu gakiriniki gake nĩgetha ũmũrĩhe. Nĩgetha ndĩmũrĩhe definitely. Ndagĩthire na ngĩkĩmuona na tũgĩkĩaranĩria. Harĩ na ndateng'erire kũnyandĩkĩra itu. Hĩndĩ ĩno kiriniki-inĩ yake nĩ ũkwarĩria wega. Nĩararia wega. Kũu aragia nĩ gũkorwo General Hospital ũru. Yes. Na I think ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa society. Mandagĩtarĩ rĩngĩ marĩa mena makiriniki mao matitiritaga andũ wega hĩndĩ ĩrĩa me public hospitals. Wathi gwake nĩ akwaririe wega. Nĩanjaririe wega, he was very welcoming. Na tũgĩkĩaria nĩanyandĩkĩire gatawa keho ateng'erie kũnyandĩkĩra gĩtagwo Clomid. Akĩnyita gatawa gaka wona wanyua nĩũkuoha nda, which is I did, nĩndohire na rĩgĩitĩka rĩakinya 6 weeks. Ĩyo nĩ ya kana. Nĩ ya kana. Ndacokire kũrĩ we. Yakinya ya kana rĩ, no ndũrakua ngoro. No, siku give up, ona Raila ndarĩ give up. Nĩho ndeheagĩra mwĩhoko. Tondũ Raila ndarĩ give up. Ndarĩ give up. Ndeheire mwĩhoko na tũgĩũka tũkĩaranĩria na my husband. Akĩnja ndũkamake Ngai eko. So ndathiĩ ngĩikara thĩ na my mom. She's supportive. Ya Mathaindirũ. Yes. Mathaindirũ hĩndĩ ĩyo rĩ aroiga atĩa? Rame ndũgĩtinda ũngĩhanda na ndũgĩtinda ũkĩra kila mũndũ nĩndahanda. So hiyo time ikifika namwambia mama nasikia na tondũ nĩ mũtumia nĩarakĩelewa situation ile ngamwĩra ndathi nĩnderwo. Nĩikaraga thĩ akahoera mũno akanjĩra Shirũ everything should be okay. Na mũthuri nake arĩ hau no aragũsupport. They are very much supportive. Nĩtwagĩikara ningĩ. Ya kana nĩyo ima rĩu. Ya kana nĩ yauma. Nĩtwaikara ningĩ. Ndacoka kwĩ ndagĩtarĩ o ũrĩa. No nginya oithie, no nginya ũrĩhe mbeca. Ndathire ningĩ ngĩkĩmwĩra akĩnjĩra ningĩ ngũhũrĩra kanyamũ karĩa, na tondũ nĩ ndagĩtarĩ wa atumia na mĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũkĩmeria ndawa ĩrĩa. Meria ndawa ĩrĩa ndohe ĩngĩ. Ya gatano rĩu. Na njĩra ndũkaria nĩ ngũgĩthambio tondũ no ciroka ciĩyumĩte ciothe. Sometimes you got like period rĩgaitĩka. You see? Then tunakaa tena ndathire kũrĩ we. Nĩambirie gũcenjia. Wanyua rita rĩa kerĩ ndawa nĩ ũkũnyua rĩa kerĩ? Nĩ ndanyuire na akĩnyongerera ndawa cia gwĩkĩra rugarĩ matumbĩ makwa na nĩ ndakĩnyuire Ngugi witũ. The fun thing is nĩ hau nĩho ambirie gũka kũgarũrũkĩra my Ngaina. Ĩyo nĩ ndakaigana. Rĩu ya gatano nĩ kuma? Nĩaumire 6 weeks. Yes. Nĩtwaikarire ningĩ Ngugi akĩnjĩra ndĩhe duration ya 3 months, which is nĩndeheire kahinda kau ka mĩeri 3 na ngĩgĩcoka kũrĩ we tondũ nĩ Ngaina wakwa. Ndathiĩ ningĩ akĩnyongerera ndawa ningĩ ngĩhanda rĩgĩitĩka. Ĩyo nĩ ya gatandatũ? Nĩyaitĩka. Ngĩgĩikara ningĩ twakinya ndũreciria no ũcenjie Ngaina? Twakinya handũ hangĩ Ngugi rĩ gwĩtuĩka ndigũthiĩ kũrĩ we rĩngĩ, nĩ nda give up nake. Rĩu nĩ ndakinyaga handũ ngamũhũrĩra thimũ ndohanda, ndaranjoera thimũ, ndamwandĩkĩra message ndaracokia. You see? Rĩu ndambindagwo ona ndohanda ciakwa ngathi General. Ndathi General ngathi ngakĩrwo kũhũrwo mbica, ndakinya kũhũrwo mbica ngero nĩ complete gwĩka atĩa ĩrĩauma. Rĩu ĩyo nĩ ya gatandatũ, nĩ ya mũgwanja nĩyo ima? Yauma. Tũgĩikara ningĩ Ngai agĩtũhe ningĩ kangĩ ka kanana. Tũgĩcoka rĩu na mendie ndĩracoka harĩ Ngaina wakwa. Tũgĩthiĩ ningĩ o gũkũ kĩrĩa gũkũ General. Gwĩtuĩka ningĩ tondũ rĩrĩ at least nĩ rĩanjitie kwĩdeform somehow na rĩtiahotire kwĩnyitĩrĩra kwa kĩrĩa uterus-inĩ. So nĩ nderirwo nĩ ngũthambio na ngĩadmit. Ĩyo nĩ ya kanana rĩu? Ya kanana nĩ ndaadmitwo. Ndaadmitwo Ngugi nĩ ndathambirio. Ndarĩ na ruo rũingĩ mũno. Nĩ ndathambirio
na ngĩcoka ngĩheo rũtha ngĩrwo nyinũke, which is nĩ ndainũkire na ndathire kũheal. It is a painful moment. It's a painful moment. Na ndainũkire. It's okay. Na ngĩthiĩ kwĩ my mom, ndaikaria na mami hau, kĩnjĩra Shiro andũ nĩ marĩagĩrĩra mũthenya wa mũthenya. Njoke wĩyũmĩrĩrie nĩ tondũ Ngai akoretwo akĩrĩ ũmwĩhokeku. Be strong. Mũthenya wa mũthenya rĩ, no Ngai no agakũhe mwana. No arĩũka. At least ngũĩ na mama hau nĩ agakwarĩria kũigua ngoro nĩ. Yes. Na mũthuri waku rĩ ndaragũtindĩka. Yes, mama mena daddy na hau nĩ manyumagĩrĩria mũno. Mũthuri waku oyaga ũhoro ũcio atĩa? Okay, ngũkĩnĩ ndakwĩra ini nĩ mwĩyũmagĩrĩria mũno. Nĩ mwĩyũmagĩrĩria mũno. Na rĩu arokaga thaingĩ agoka agakũmĩrĩria, but athi na hau nja ndũramenya kĩrĩa kĩrĩ kana meciria-inĩ. Ndũna kĩrĩa kĩrakũgia nĩ rĩrĩ areciria atĩ areciria atĩ thĩinĩ wa meciria tondũ ndũna mũkamwaria rĩ ananyamaza tu atasema nini. Ndarĩ na ũndũ akiuga. Ndarĩ na say. Rĩu rĩ nginya hau tũkinyĩte ndagĩka 8 rĩ nĩ mũgwĩciria rĩngĩ ndĩ kĩũndũ gĩa kĩ-family. Nĩ twakinyire handũ ngũgĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ yakaigana hĩndĩ ĩyo. Ya 8 nĩyo yagũtindĩkire mũno. Yandindĩka ndathambio. Ndaikara ningĩ nĩ ndohenge. Ndinagiga ngũgĩ witũ. Twaranire na my husband tũgĩthiĩ hau general. Ngĩtuĩka nĩ ndaheo clinic ya high risk. Clinic ĩno nĩ ndamĩthiĩ wega piũ. Tondũ gwakinya handũ rĩkinya wiki 3 ĩgĩitĩka. 6 months. 6 weeks. Yeah, 6 weeks. 6 weeks. Nĩiraitĩka. Nĩiraitĩka. How was the experience? Then ilikuwa hurting sana. Tondũ rĩu nĩwona ndũngĩthiĩ kwaragia na andũ na hau nja tondũ most of them they are discouraging you. Andũ nĩ mamenyaga nĩ ũragĩa nda ikiumaga. Rĩu na ndũngĩtindũkĩra mũndũ hau ngwĩrwo nĩ we na family yaku, but nĩ ndarĩ na friend. She is very much supportive. So each and every time twaria nake nĩ ndaigua ngoro yakwa yakatĩa. Ya relax. So ndaikarire wĩtĩka ũririkane harĩa ndakomire. Na rĩu no andũ itũra nĩ mamenya tondũ nĩ kuona tũkundi ũguo atumia macemanagia. Nĩ mamenya nĩ ũrĩa ũragerera. Mamenya nĩ ndakoma thibitarĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ yakaigana rĩu. Rĩu ĩrĩa ngomire ndakoma. Ĩrĩa ya 8. Ndaikara tondũ ici ngira mecaimaga sauma wiki ndathiĩ kũrĩa ngerwo nĩ complete. Haya nĩ ndohenge ya 10 rĩu. Yeah, the 10th one nĩ ndaikara ngũgĩ witũ. Ndaikara hakinya handũ ingĩ nĩyaitĩka. Ya 10. Nĩyaitĩka. Ĩyo ndwathire gũthambio. Ndio ndathire gũthambia ndaikarire home. Rĩu rĩ nginya hau ũguo ndũreciria gwetha Ngai na ũngĩ kana. Ndĩreciria kũmwetha. No nĩ twakinya handũ tũgĩcoka kũrĩ Ngaina. Oro ũrĩa angĩ. Oro ũrĩa the same Ngaina. Rĩu ndathiĩ hau ndamũtwarĩria karũgendo thiĩte rĩ. Akĩnjĩra na kĩmwĩrĩ gĩkĩ gĩaku. Nĩ hana tarĩ mũndũ enda gũkũ discourage tondũ nake nĩ aremirwo nĩ thĩna. Nĩ aremirwo nĩ thĩna. No ndaraiga. Wamũhũrĩra thimũ ngũgĩ ndaroya. Wamwandĩkĩra text nĩ mũndũ nĩ acokagia text akwĩra atĩrĩrĩ nĩke nĩ ngũkũhũrĩra kana eka ũndũ nona. Tondũ ndaiga he Sunday yaumire ndauma kanitha rĩ. He Sunday yaumire rĩu. I think it was the 12th one. 12 rĩu. Rĩauma rĩ ndamũhũrĩra thimũ. Ndamũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ũrĩa kũhana. Itarĩ nĩ ekuoya. Ndeoire no ndamũhũrĩra tondũ kwarĩ Sunday. We ũrahũrĩra thimũ nĩ wamenya mũthenya nĩ Sunday ndĩ na family yakwa. Ngĩmwĩra ndĩragerera kĩnja wathiĩ kũ wathiĩ kũ thibitarĩ rĩ nĩ magũoba. Mũndũ ũcio akwĩra atĩa ngũgĩ. Ndarĩ na handũ ngoro-inĩ yake. Ndarĩ na handũ ngoro-inĩ yake. Rĩu tũkĩoya nginya nĩ hakinyaga handũ akĩnja tondũ mũthuri akũ mbegũ ciake itiraruta they are not functioning. Ũkwenda wethe mbegũ ĩngĩ na kũu nja sperm donor. Ngĩmwĩra maandĩko nĩ maugĩte. Rĩu nĩ Ngai na ũrakwĩra ũguo. Ngĩmwĩra maandĩko nĩ maugĩte. Mũndũ wothe gĩtharia ndamwĩra ũhoro wa ũtharia. Kayo arĩ mũhonoku. Aikwĩra atĩa? Akĩnjĩra kũnjĩra ũhoro wa kĩrĩa. Bible nĩ ikinyaga handũ no kĩhonokia gĩkinyaga handũ gĩkaigwo mwanya. Akĩnjĩra na most of atumia athondekaga haha rĩ. Most of them mathiĩ maeka ũrĩa maeka ngoka na ngameka atĩa. Ngĩmwĩra niĩ hakwa niĩ ndingĩhota. Nĩ nyendete mũthuri wakwa mũno. Na niĩ hakwa ndingĩhota. Nĩ agwethagĩra mbegũ ĩyo.
Ugo gate ngina ni hakinyete handu kanjania wahe mbegu. We no gukuhe mbegu. We no kuhe mbegu. Ana wishi kapitagete thimu ringia kuone message ndari nacio ciake. Ni akuhe mbegu. Na ni muthuri ukagiti tumihaka we. Ngimwira ni hakwa ni can't cheat on my husband. Tono no deki ku cheat on him na binda ndi uragera ki. Yani ginya we agakwira ati we ni ukuhe mbegu. Yako ye mwenyewe. Ngimwira ni ndio. Na ni ngaina waku. Na ni ngaina wakwa. Ngimwira ni mundu muthomeru wira ucio. Kana mundu respectable. Ni? Okay. Tutikane nake tutikwenda ukingirira muno. Riu weri ni ukuregana na uhoro ucio. Ndarigania na uhoro ucio na ngitukani ndamuherera kaimana na ngirika. Nira your husband uri rakwira. Okay, ngugi hena maundu amwe utangitinda ukiuga. Tondu nathi kumwira ri tumukinye tu that point guthi kumu explain rati. Ru ndakinya mucakaja werwa ati ngamwe nderwo nywe ndawa ici ni maundu ni makwagira. Ni tukiogie ikinya tugithi nake hake tugithi na my husband. Ko Hariwe. O ningi. Itwathi nake na muthuri wakwa ho. Twathi he muthuri. Kabe uteciragia ni kuri na ngai no ngi. No mekwira go gidwa bagirira ngugi. Gidwa bagirira. Ntwathi na my husband. Riu hindi ya 12 ni ima. Ni aiteka riu na ntwakihe. Ga chance. Nitaikara at least ke. Mieri 6. Nitaikara mieri 6. Itari ni moikarire. Nitwaikarire. Mukinya handu hangi riu the 7th month ri ndiakioha ringi. Ria 13. Lititeka. 13 riitekire. Riitekire 6 weeks. Nitwaikara ningi ni ndoha ringi 6 weeks. Au ni hotogire kinya. Riu ni ya 14. Nitwaire ikinya. Tugetha ndagitari ungi. Ndika no ndimkimu. Ya kumugweta. Nitwagithire tukimwetha na tugitwara na karugendo nake ari kure tauni twathire nake karugendo kari ho kahoreru na nindatuike ndohanda ya the 15th. Yes. Ni ndohire nda ngugi witu na ria kinya wiki 3 ni riitekire. Ona uthite kwi ngai no cio mwega. Ndacenjia ni riitekire. Ya kinya 6 weeks ni riitekire. Ndokire ningi tukiuga riu tamba twikare uguo. Ntwaikaririe uguo ngugi. Ntacha ntuhe mieri ingi 8. Aticio kihone. Tukimwona gari angi. Ni hakinyire handu ngugi. Ndoha ndegi ya 16th. Ya 16th, which is near turned out to be an ectopic pregnancy. So ni ndacokire thibitari iria hakuhi. Ndathi kuri makenje kundwara o, makindwara ndwara o ngugi. Makani admit. You see? So ni ndahurire my husband tondu ndaikurukie tondu abe ari wira-ini ri ni ngikuruka ngimira ngoreha. Mathaindu no murawoku nake. No turawoku na ka process ya kanake no ndirakimira uria kurathie. Riu nake no kunjira ciru eterera ngai. Tondu ni mariagi ucio mathaindu ni wa ngai. Ni twaikara ningi ngugi witu. Ni ndoka my husband ni okire. Ndagimira ndadimitu. Na rugore ectopic no akiruona ni wakama. Ngimira ni ndigwa taingi kwa guko tondu na matiragicugurika ruo urakienda atia. Akinjira reke njuke. My husband akinya kiro ni guinuka tondu matingihe gitanda na matiramenya kana niki. Na ndathi bishari ni marona kuna something but matiramenya kana ni ectopic kana ni walikuwa nazita sijui fibroids. Nikamwambia ni sinanga fibroids. Kaniambia kila mtu anakuanga na fibroids. Oh well, what you do, you need to go home. Husband yako ni okitoru ndari na pain. Ofika lita umutu na my husband hari na kamada mugokire. Gikariria, gika approach. Akija gukwandikira ithimici. Uthiwe ku handu fulani. Hendio ni utuku ngugi. Twagithire hakuhi. Twathi ngugi witu ni ndathire na gikuithimiria. Which is they turned out to be. Na ndiliona ruo ndukariganirwo ngugi. Na ni December.
ino turakate last year rali horo wa last year December ndari horo wa last year ngugi ndaikarire hau ruo rwakwa no tukiinuka ukiinuka na ruo rwaku inuka na ruo rwakwa ngugi pole wĩyũmĩrĩrie tondũ Ngai nĩ akoretwo akũhotanĩire na maũndũ ndũngĩthiũkĩragwo mũndũ kĩrĩa kĩ ngoro ruo rũrĩa ũragerera no ũyũ ũramenya no wathiĩ kũrĩ na your husband we niwe mũhote mũno so unanyamaza at least akitoka nje athiĩ wĩra-inĩ wake na acemania na andũ nakũu nĩ ekwaria nao na ngoro yake nĩ kũhorera we watigwo atĩa Ngugi ndaikaria kũrĩa on 29th ya December rĩu wainũka mũciĩ nĩ ũgũcoka ũcoke thibitarĩ ndainũkire mũciĩ ruo rũkĩingĩha mũno kagũririkanie twacokire harĩ Ngai ũcio ndagĩtarĩ wakwa hakuhĩ Ngai no ro ũrĩa wĩ hakuhĩ tondũ gwĩka atĩ na ruo nĩ rũingĩhire Ngugi witũ tũgĩthiĩ ngĩhũrwo mbica na ndamũtwa akĩnjũra no mbica wahũrwo yake na unaonekania ndũrĩ na pregnancy we hauna ectopic umepigwa ya nini si ni pesa umekuliwa ya bure ngimera huko niguo nyonire ari wega nigetha ukĩndarie thĩna harĩa anyandĩkire ndawa cia ruo na cia stop bleed ndainũkire Ngugi witũ I went home kuri date 29 rĩ ruo rũkĩingĩha makĩria hĩndĩ ũyũ Ngai na igandũ na ndere ya mũkiha nĩguo nĩ ndawa cia ruo na cia stop bleeding so I went home na twakinya mũciĩ kuri mweri 30 ruo nĩ rũingĩhire ngĩra my husband niĩ gũkũ niĩ rĩ niĩ ũkaũngĩre kana ũnyinũkie gwitũ niĩ tondũ rĩigua ta ingĩkua my husband niumire wĩra-inĩ na ihenya mũno na gĩũka akĩngĩra na tũgĩthiĩ rĩu nditwacenjia thibitarĩ tũgĩthiĩ thibitarĩ ĩngĩ ĩkona handũ kana ndĩkĩmĩgwete kana ikare oro ũguo nĩ twathire kũu nĩ ndathire ngĩtuĩka nĩ ndanyitwo wega mũno na ndathire ngĩnyitana na Ngai na ũrĩa ũngĩ warĩ mwega mũno na ndakĩmũhe karũgano karĩa ndĩragerera akĩnjĩra gũtinda ũkĩnjĩra ũhoro wa rũgano ĩno nĩ emergency so I was admitted Ngugi nĩ ndaadmitwo thibitarĩ kũrĩa 31st ũtukũ nĩgetha tũke twash kĩrĩa tũke mwaka ũyũ tũrĩ wa 2022 nĩguo ndekagĩrwo operation rĩu nĩ gwatuĩka nĩ gwĩkwo operation nĩgetha mwana arutwo ana nĩ ectopic ti mwana nĩ ndarutirwo ectopic yakwa na Ngugi ndacokire gũtuĩka nĩ ndĩrainũka na ndagĩtarĩ ũcio kaira oke kũniadmitire tondũ nĩ handũ private akĩnjĩra niĩ ndienda mbeca ciaku for now ũcio karĩ ndagĩtarĩ mwega ndĩrenda nyambe gũthondeke wona wahona rĩ tũkwaria kĩ mbeca ũhoro wa mbeca thutha-inĩ tondũ ĩno mwĩrĩ ĩngĩtũrĩka waku nĩ weka atĩa nĩ wathira akĩnjĩra most of the doctors mateng'agĩrĩra mbeca mambaga gũteng'erera mbeca mambaga kuoya mbeca handũ mambe magwĩke atĩa mambe magũcugurikĩre niĩ ndiatirwo ndamwĩrire twagĩthira thieta Ngugi na ngĩkĩrĩkĩrio na twarĩkia in fact ndamwĩrire nĩ thengi mena timu yake ndĩ kũu thĩinĩ na ngĩgĩthiĩ ndatuĩka ndathiĩ ward ndakĩinũkire na ngĩcoka mũciĩ twaranagia na my mom nĩ anjĩraga horera ũguo Ngai no arĩ koguo nĩguo mama atindaga akĩnjĩra na nĩ twainũkire Ngugi rĩu nĩ mwaka ũyũ tũkĩrĩ rĩu mwaka ũyũ tũrĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mathainĩ ũciakĩrĩ Ngai ũciakĩrĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai niĩ Ngugi kuma ndĩrĩ o mũirĩtu nĩ ndatũrĩte hoete mũno ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda mũthuri ũhana nona taranyua njohi na taranyua thigara na nĩ ndĩrenda mũthuri arĩ na mom and dad manyendete kĩ ta tondũ we na na niĩ ndirĩ na ciarĩ and that's what God did na mĩa Ngai tũngĩmwĩta no mwĩrĩ ũrĩa ũrenda Ngai nĩ ahingagia na ndambĩtie kũmũhoya ndĩrĩ o kairĩtu na nĩguo Ngai afurufire aciari acio nĩ makoretwo magũ-support na njĩra nene very supportive mũndũ na mũthuri wake orotaguo they are good niĩ ndingĩaria ũhoro wao no ndĩmahĩtĩirie that is no ndĩmahĩtĩirie rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa mweranire nake atĩa rĩu ũyũ kũrĩa ndekĩrwo kĩrĩa ndarutwo ectopic harĩ na test yandũmire Nyĩrĩ
ya thakame ndathire ndangikwo which is ndiramucokeria no ndamutumire na WhatsApp akija maundu ma WhatsApp ri tutingihota kwarĩria haha no ukikukiri no ukithu thibitari ngumenya mathii no mbeca raita no nginya urimwona na mbeca so ni relax so kutoka January up to now ni ndiri hari ngaina riu ri waiga mathaindiro akoretwo supportive. They are very much supportive. You know riu ri kirini ati ni muri mweci ringi ni gucoka na kuria muci ringi tigatoguo ni hakije handu muthe akinjita baba kinyi wanjiruka akajara riu kira tugwikanira tambe tuthii na muci sasa witu riu nitwahire ikinya tugithi na tugithi na dad na muthuri wakwa na riu no meno ngia mugithi na thuri na muthuri ungi so we went ni gwagithire gwituka my mom timuracirie which is nitwerutire na tukiraciria my mom turi na my brother na sister ciakwa nitwaracirie tondu na ni mamakaga muno ni karugendo karia ndireka atia brother ciaku no ameraga ni ndamera no brother ciakwa ni ndiraria nao na sister yakwa riu no me twathia na karugendo keho twathire tukiraciria my mom tugicangana wateni wa ndururu tukineana kiria giabatie but I'm to date ari no kinange anjiraga atiriri uko ndothi gwe athuri athai kima ndathi gwika atia ku nigetha meke atia kijaga basi ndukiri na thi riu ri society ni amenyire maundu maria ugeragira riu ni uturaria akinye handu ngiuga nike ndikirire tondu no angi marakuhe matuhu ati matanga ku kwanyu ngano ngaki you see but maundu maria marakuhe ri kuri uri weri tiguo kuri ngugi witu sister yaku ndagia ciana wega brother ciakwa no cigiaga ciana wega yes okay riu ri Ngai ni akurutite kundu kumwe kunene muno and in fact ni ahete uhoro guhe hinya Ngai ni akuhete hinya mwingi muno Ngai no ndanaga ri ndana maguta macio hau potini no me ndi ndarĩrio bona bendio irenda mona ciana ciaku cirauma ni undu wa ruguta ruru na nenda nginya gukuhe mbegu aria karibu mundu kubafu itoro rathe kora ithure tugugitheka tutiikirira atumia ni mugeragira maundu maingi muno undu mwe gwenda kwira ni atiriri one ni njetikitie ni kuri Ngai matu-ini na Ngai ni ekaga number 2 Ngai akugeragiria maundu mothe nigetha utuike kiumiriria kumiria andu ingi muno na makagia na mwihoko ati Ngai ni ekaga tondu kwina andu ingi muno atumia maratuona kahinda ta gaka kwina mundu ngiraigua ni akuite ngoro maybe the first time or second time but ninaona we nduri urakua ngoro but you are still trying ati muthenya umwe ni ukenda one day one time undu ucio ni ugatuika wa gukinyanira koguo undu mwe tukwira ni ati ni wiyumiririe na ugie na hinya na enjoy from now. I wish we not to recommend you look for a better guy na riu uguo na Ngai ni kwiyona na enjoy andu baratwirora they will have a different suggestion na mekora mena maundu maingi muno mangitwariria nigetha tutakwo tukumenya tuguteithia na njira imwe kana iri ingi nigetha kiroto giaku gituike gia gukorwo gikinyanira alafu nguge handu hangi hakinyaga ri ngakiona kama isan mahe homu kuria thukuru oka ri akerwa acore sister yake modini na mwenye amemfuata so ananieteka kitabu naambia mami nimeambiwa nichore sister my brother ngamura ajore na sore ithe kuikatia utiri ndungi nake riu Ngai ri ni njo Ngai na hinya na uguo ndakwira ati Ngai agerageria mundu maundu nigetha akuruti undu no tucokie ngatho ati Ngai nyambia ikuhe mwana kabisa tondu kondu ri no cio kungire tondu alafu tena handu hangi kana mundu ngiaje wa ukende muno wina ruriri wina mwana wa kahii ni mwega muno na mwana ona wa kahii tukona kono wina guo but tondu Ngai ni akuhete mwana ri kindu kimwe ni gucokeria Ngai ngatho tondu kwina ona matari ona umwe batiri ngoro yaku ri tari riganira ri you know no igwa tongienda kugia mwana ungi okay na ana merire maria ndari na muni ngwiri ndagatona tunana Newe hariirio rona ni ndahariirie ndatunana yes ni ndatwana tondu wariri ndakwenda ririirwo children's home
so ni ndendete ciana muno twi kuri uguo na most of the time nonaga twana twatiga hau gate-ini mundu aciara agatiga kana hau ageka ithu tukoya so ithu anene ri ithu kuria ciana iriku ciana iria ici ithu gucirera na ngugenie twahikane na my husband Gamehaga kaundu muthia mubanganite kamuria urenda ciara ciara kwira warendo ila miendenda tunana nake nendaga akija tondu nake ni mundu mwendi ciana muno anapenda watoto sana akijira ugu turahoya Ngai ni muthenya wa mithenya na rika atia kana haria gatukinyukithia ithu no tutanye no Ngai we arenda atia ni wa mbere ni kindu kia bata murori wakwa ikorwo we ni uraturora ni njui kwina we know we have good guidance na madagitari mega muno na madagitari macio mothe no matu support nigetha guteithiriria Shiro one Ngai na mwega muno. I know you women ni more, you have a recommendation twandikire namba ciake hau, do you have a recommendation twandikire nigetha twote gukorwo tugiteithia Wanjiru nigetha maundu make makorwo me mega. Wa mbere ni ngwenda gucokeria ngatho you personally your husband he has been so supportive to you wewe muthuri wa bata muno Ngai akurathime na gwike wega na bekionereria ati gya thuri a bata muno. Number 2 your mother-in-law and your father-in-law those are angels ati no mahote kurugama nawe oro uguo nginya uguo mahana ti atumia kone atumia angĩ mother-in-law angĩ ungegatirwo tene ngeri ugereka uguo ona maitu Ngai akurathime na baba waitu baba wanyu nake Ngai amurathime na muongere matuko maingi muno ni ari ciana ciake ni ari ciana ciake oguo wika mwana ũyũ na ti waku nake ciake iture cikirathimo kinene muno na iyo ni njirema yaku ni akuri na andu ega muno matigarite muturire-ini ungienda kwira your husband ati tatu ni uramwariria haria no ko ringi nduru wa mwira direct riri tamwire you know tamwire ingenda gukwira mwendo wakwa ni ngwendete muno you are an angel from heaven na tirio ngigiona ta wewe ni ukoretwo kwirugama nanie ni unyumagiria muno ni hega ciugo cia hinya mani ngwendete for real na Ngai akurathime muno na kuige matuko maingi tuturani karugendo gaka na no tukagia mwana ihinda ria Ngai ria kinya tondu ni njuri hakuhi muno ni ndari nungira muno hari uri hota ungira mathainu na fathainu wake acia ngina ke ndimwendete muno for real ndimwendete muno tondu cio ni aciari akwa ndahirwo uguo ni Ngai tondu ndahoete ni tamakini jagite ciugo cia kumwira na ni ndimerie Ngai amarathime muno. Okay, thank you tugacokia ngatho cia manya tondu wa gwitikira ukakugana na ithui na ngwiciria gutwikaga a problem shared is half solved na joy haha uguo ni twina experts meho na ithui no tukugeria in one way or the other gutigia ni twaguteithia na njira imwe kana iri ingi you know ena mundu ringi ena mutumia ringi uragera maundu macio ithe to mwe ni courage tuhe namba yaku ya thimu. Namba yako ni 0725 88 25 89 0725 88 25 89. Thank you. Nitukugeria go support hera tukuhota you know tondu ndamenya ona process yothe gubatara mbeca aikorwo hau uguo no muikirie kanyamu uguo support nigetha tugetha Ngai no cio ko tugwetha tuhoye Ngai ati process ni gutuika ya gukinyanira na mundu mothe ni megutuika makugacira ukuga ati ukurikiriria na kuga ati reke first of all ni kwira Ngai ni wega ni kuhe opportunity no ana ngima rucini ni ngwirite Ngai ni ma ndirenda horerie ngore ko ni ndikwenda kurira tondu na ndunarira second thing ni ku appreciate atumia mutumia wothe handu haruma these women they are strong ni makwa makiria maundu maingi maritu muno ngugi na Ngai ni kwa mahete hinya muno and he mutumia ngenda kuumireria hau ndimwire atiriri ni njui ni ukwite ngoro no ka give up tani ndira give up you see no Ngai ni mwihokeku we utari wagia kana menya Ngai ni okaga we wetereire we uragire mathina ta maria ndiragerera Ngai ni okaga just wait upon him ni tondu Ngai ni ekaga na ni ekaga wongimwita ma ni eka ni no ni ekaga ngugi ndugakue ngoro tondu Ngai ni eguka na ndukamake. Okay, thank you so much. Hena undu ungikwenda kuongerera? Ni ngwenda kwira mutumia umwe hau ndiwe nyukugithia tiga kumakayu nirikirie gute nguo maundu marituragerera Ngai ni ararahura tha ciake
weterere Ngai nie guka kawe muini kawe inagira marigo-ini kuria mboco-ini. Thank you, tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gutikira guka. God bless you so much. Na nä njå nä tå kwä na solution tondu Ngai ena hinya na nä woka gå na solution no nginya tuä ke ya kuonekana. Tå gå kå hoithia nä tå gwetha marä mothe tå kåhotana tå gå teithie na maå ndå mothe nä megå tuä ka ma kå gacä ra. Tå gagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gå thiä na mbere korwo gä thikä rä ria o tå gå tuä ka tå kå rehagä ra ng'ano imwe cia gå gå tara cia gå kå hä cia gå kuonia njä ra na njä ra ä mwe ya gå kuonithia atä despite harä å rä maå ndå mothe no megå thiä na mbere korwo makä gacä ra. Thiä na mbere na gå subscribe gå share na gå comment. Ngai akå rathime å nginya hä ndä tå kona hä ndä ä yo ä ngä. Ngai akå rathime na gwä ke wega. Nä Njĩtongo wa Karanja MC mũmbi wa mbare ya marigũ mwe witũ wa mbica tagwo Charles Kahari. Social media ciothe Charles Kahari. Social media ciothe Ngo wa Karanja MC. God bless you. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thank you.